ino nä grade 5,000. Tharikire no yukite thiku nini tu thutha wa mwana umwe kurumwo ni ngui na gucungiriria gikuo giake mwena uyu wa Murang'a, na riu Murimi umwe aratara hathara thutha wa ngui gutharikira mburi ciake na guciuraga. Agicakaya hathara ino Julius Kariuki auigite aramenyithirio tharikire no ni uria marigainie na igeria riake ria guthii guteithura mburi ciake riraringa ihiga. No ngikiuria atiriri ngui ngikoigwe gikouri igwikinya rucio itigwika undu ungi na riu guku no turakiugua ngui na irari andu Murang'a nginya kuria ndaiguire irari ria mutumia anga miaka 100 na kana nako kangi karonekire karia nginya mwena umwe gathuguna nginya ihindi riu ri mundu agihoka urimi ni uyu ri agucoka ngui tuguteithane na ngui ati. Kariuki ni oritie mwene ngui cia muri hathara ino kwaga uguo ni akumutacukiria ikinya irumu ria kiwatho ni undu wa kurekereria ngui ciria marekwa cia gukorwo na murimu wa ngui wa rabies. Hathara ino yothe ingitwo gutarari ni mburi ici nicio indeithagia tondu ndendia mburi imwe ni nyona kiria ndona gikandeithia na ngahota kurima aiko tugukiriro mburi ni ngui muthemba uyu tuguteithika naki ihoya riakwa ni thirikari imenye uria andu aria mena ngui akwa mundu ndakuhota kuhingira ikiheo ciuragwo. Agikira ndeto ino mukonde muikariri giti wa nyumba 10 mwena uyu Omar Ali Musa ni ugite mwene ngui ici yagirirwo ni guciuraga kana acithecithie cindano ya kugitira murimu wa rabies. Ene ngui mamenyerere ngui ciao tondu ni turetigira ciana ici githi kuria maembe guku mugunda wina maembe maingi muno na ciana ne nyingi muno ciana ciahota kurio ni ngui ici kana kiroko tene magithie thukuru. Koguo we ukijua uko na mbwa hingira mburi cia ngui ciaku ugerie uhingire ngui ciaku tondu ciaria mwana kana cieka uria cigwika toyo no nginya tumwere ikinya tondu rucio rungi itakula mtoto tutigweterera ciana irio koguo tutachukua hatua o riu tukwambiriria na ici. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wangui wa Gathugu.